Mĩciĩ nĩ ndogo, no rĩngĩ ndogo ĩno nĩ haga na ĩgacũngĩrĩria kĩeha rĩrĩa mbara cia mĩciĩ cieha. Mwanake ũmwe kuma kaunti ya Bungoma nĩ arethanwo nake nĩ borithi thutha wa kũhũra mwarĩ wa nyina nginya gũkua rĩrĩa amũririe no mwene nda ĩrĩa ohete. Bara ĩno ĩcacire rĩrĩa mwarĩ wa nyina na kĩmaramari gĩkĩ acokirie mũgarũ na kĩũria kĩa no ũmũhirĩte ihu, ũndũ ũrĩa ũrarakire kĩmwana kĩu. Thutha ũcio kĩmaramari gĩkĩ gĩtinarĩa marĩgu amu nĩ kĩhiũkĩire mwarĩ wa nyina na kũmũrumia mũno, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie nguraro cia ũciari kũrĩ mũirĩtu ũyũ ũrĩa akuire akiamũkĩra ũrigitani. Ukombi wenye vile walisema alikuwa na mimba na huyu alitaka aulize msichana amwambie mimba hii ulipata wapi. Kurigana na ithe wa ciana icio Titus Wafula, gĩko kĩu nĩ kĩmũgegirie amu ciana icio itirĩ ciakorwo na njũkanĩrĩro hau kabere. Msichana yuko na mimba. Huyu anasema mimba hiyo ni nani? Anakupea mimba. Anamchapa. Borithi rĩu nĩ mambĩkĩte birigiceni ya gwethana na kĩmaramari gĩkĩ kĩrĩa nginyagia na rĩu kĩrĩ rĩũrĩro-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njeta Njeri wa Kamonye.